tuguterefo of course ni mai na kihumo gitangagia kure mwena wa Murang'a na nididite haraya shahada tha igire no tunyitanira na Pastor Ben Kiege kana Reverend Ben Kiege na no tukiruga muthenya wa umuthi tafarira ni njega muno makire no kwa ihinda riri gakuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo reke tunyitanira na mai na kihumo na gatha cito tushire Kenya Mbere kimahekanya gaka. Gatho cia mwanya thengi muno makiria nino ni nonsense mwari wa ngethe na ni akora githutereva thiini wa ikereka riu wega na twakimenya mavravro ya maundu maikarite jogorudi no kuo ndona kwina mutheaniriro gugu kungi ni guthie nywe ni kwirekereria koguo agikorwo no hote gukiurira barabara ya jogorudi riu we no ukiurire nigetha ndugagitinde bara. Okay, otugu akoro kimenyithio nino nini ati tole na Julia Shege thiini wa studio citu tuna Justina Wamai na tugukorwo tugigicira nao iguru rigie maundu mere matatu maria marathie na mbere guku bururi-ini uria utongoria wikarite maundu megi uteti no utongoria economy ya bururi ikarite atia maundu mahana atia na uguo nae no ukorwo wina kanya kega muno makiria ukorwo kiaraniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na nigetha tugicire ngwiraga mutumo nduri wa turang'undu mugogo mwe nduri wa hingũrĩria irio koreke tukiaranirie ni amu eri niega gukira umwe. Karibuni sana. Thank you. Wamena Julia Murigani undu kiuritha. Ndakwira. Nigetha ukiithie mwiroreri tukimenye kange makuhana. Kagima wa mbere ni ngeithie mwiroreri wa Kameme TV na makiria nyambiririe na andu aitwa metumi Murang'a na andu aitwa Kagima ndirari kuira na burere rari kuo ni nyingi na no ngugicoka kuo weekend na ndikimere riu ni ihinda ria gukihanda tutigakire mbura na kiongo iria ikiure tugikithiaga na mbere gukimenywa na kiongo ria twakiragwo tene nduhandite ona gatu koguo thengi ni ndu gutwita muthenya wa muthi kwina andu aingi muno ngitire no wa choose gutwita ni ngatho thengi muno maina na ni ukiro wa gwitu Nairobi ngikahea na tutikuhoehie tugakorwo twira hamwe kuria thikaru tuinukite metumi ndiga tugo tumegitire no ngia tumegitire na tugitire indo ciitanga na gutie kuru turathie kabisa. Justina. Yes, maina. Karibu sana. Asanti. Niĩ ndie na uru ngeithie mwiroreri nimere turi okuo na twathekererwo ni ndonire counties cia Central ikiuga revenue collection ithi ndona andu makiga sisi tukiwa maandamano inyo ni wira mwarutaga mbeca ikiriku tuge ndire mugikuyu ni tukwenda tumenye ni tumenetwo ro riu kwina maundu matarathie wega na ari angi ni watwagira gitio koguo na we mutongoria menya uria gucokia gitio kia mundu mugikuyu na ruriri tondu aya angi ni maratukua wana muno no ni mitigo itu ithe turatuma tukua wana no tugikuagwo wana turiorwo hau Justina agikorwo tongoria yenyewe ni mambia gucongoira nari tugikiuga nduriri iringia nacio ni iratunyarara atia na ithuĩ yenyewe ithe ndurona kwina atongoria maracongoera-ine guku ithe tio makiagirwo kwambĩrĩria kwamba kurehe utheru thiini wa uteti na even in the community na njuge nyumba ya mugikuyu i haria thu citu ciendaga tuko tumenanite tukanyarara na tutiraria mwari omwe ha niho thina ucio twinaguo na njuge siasa ici ciokire ni ciatumire tweheranwo biu na nikio rona ni twaruire aria tutari mwena omwe kwa ari Azimio na ari angi riu ningi o wenyewe ko wenyewe nio mararua ngimere rurire rwihatika ni macokaniririe tumenye uria tuguthie na mbere tondu interest njugaga ona twi siasa interest ya mugikuyu ni kwenderorwo tutingitwika ati nginya guku Nairobi twiragwo muga biashara ni citu na inywe mwihuka nona koguo ni tunyararitwo kabisa na tukenyararithia kuri ari angi ona ugikuyu uria gatwika ati ni gikuyu vata ucio kana respect yo ni thiite mthi muno mugiku ni kwera twende muno kana niki Julia ni tondu taru ngorwa nginya leadership thiini wa Nairobi County na kuria thira tukiuga ni andu a mauti Kenya niki ona tutire tuhota nginya gwathana wa mbere ni narrative ya kuga ati twina numbers iri ni ndarikirie gukorwo ngimenya ndiri ho ndirarugamite giti gia kia MP tondu turuga twina numbers no wacoka warora andu ra marugame na numbers iri mundu na kana kamwe twana twiri uguo na kuri andu magetwo na 10 ni ndirauga ati andu magetwo na 10
no riri tutire na numbers, that's the truth. Ona numbers ira twinayo ri akonia na K2 ri matire na bata wa guko makiruta biashara tondu me frustrated. Graduates mari guku marora guku matena mawira matena undu wa gwika, koguo kiroko mundu arathia akanywa njohi akanywa bangi akanywa kire kingi niguo aikaraga ariganirwo kwi mathina guku thi. Koguo ri uhoro wigie andu aitu kuga ati twina numbers na nithu tugwathana ri ona korwo he muthuri wa gwitu wanjirire tugatonga rikari turiathana riu ndikio rikari tuniririku tondu tutire turagitonga no uria ingiuga andu aitu Gikuyu ni twendete muno na kwenda gutinania maguru ati ndona Maina ni wambiriria kaundu ngagutumira andu magutinda maguthumbura ogukuharacia ro uguo tu ona gutie ati niguo nyoneke. Koguo Gikuyu ni turi wa mbere ni turi uiru muno within ourselves, tutire riu kamwene ri macio ni matuhuhu tondu riu gitwa kurora angikorwo aria ona me thirikari-ini handu auge ni turi mundu witu witagwo Maina kana Julia kana Justin ri arathie uguo ngiririba-ini akambia kuga tutingioya ng'ania ucio ni atuhuraga na ni mugi ko mwenzako urauga uguo. Koguo ri Gikuyu ri ni tutete na horo wa gutinda tukiuga kamwene ri ni njui nie na nikio ni wona ndarorire riera ndita mutaramu ngirora riera ngiuga nie ngacoka siasa 2027 thai cireke ndute wira cost of living erekere iguru ona nie ngipambane na hali ya muturire nie ngiurira siasa tondu ndarora oguo ri gutire no horo ati kamwene ati Gikuyu gitu nyumba itu ya mumbi kana uria tungende kumita no 2027 nirio kona andu matengeranitie riu ni ithuĩ ona ni ngakorwo ngiuga uguo tondu ni rwimbo tukimenyerete. Koguo Gikuyu ni twarucire na nie ndiramenya 2050 gutire mundu Kenya ugakorwo akiaria Gikuyu 2050 na Ngai atuige tugakorwo turi hau tondu riri ciana citu ri wana wa mugeithia ni atia akwira fiti ona ndirenda uhoro ucio. So 2050 ni ndireciria ni gugakorwo na mundu uretwo Mugikuyu Kenya ritwa kwaria tutangika undu na tondu ndirona ta magwika undu ri ni riu ndirauga ndikimere tondu Gikuyu wa mbere ni tunyararanite kuhuthania kwenda kuonania no wina gicoka muno gukira uria ungi no wina ihenya gukira uria ungi no nginoga ni nditimurano gukira uria ungi riu ri twagika uguo ri tugucoka twiteithie tena no igwa mwecimu atwira haha uria tunyararitwo which is true. Na turido hau Justin hari andu makoretwo na ndaigwa ciugo cia cokerwo ni Justin na ni mundu wetwo Julia Gikuyu nyumba itu icokanagirira hindi iria kurethwo kura hindi no iguaga nyumba ya mumbi nitucokanirire na nikio na nginya githurano itwakinya githurano-ini andu ni makoretwo riu makiaria uru nginya aikia kura mugage ati kamwene uga ati nyumba itu tutuka nyumba itu hindi no ya githurano hindi no andu magaithanagia andu aitu muriega twaga nyumba uyu niki ni ukoroku twagire especially leaders tondu nio ndaisi no magwikara tucoke tuigwe mambia kuga nyumba itu ni tukoretwo ni thu ni tucokanirire nyumba itu turega kumiona ni kihingo ciothe tucokanirire tukaragia ta ruthio na rwario rumwe. Nyambe kwanja njaria horo wa utongoria wa Nairobi nie ndereirwo kivira na kiria giatuninire muno ni twenda gwaka tunyumba twa gukomborithia na aria maroka gukombora ni ti ithuĩ turaria ruthiomi ruru ni aria angi magioka makingiha na Rwandagureti North Kawangware yari ya Mugikuyu no riu wagiukire aria angi magiukire gukombora ku ngauga na igugioka ri yari mubango atongoria oni mamenyire tutingiathana Nairobi Gikuyu gikigikuo no mwaka turehe andu aitu ona mavoko ino ihani haritu muno tondu kuruta gwa andu icagi-ini makarehwo matauni kuria marona kwina threat ya Mugikuyu. So in short aya angi ni mamenya mena weakness ya numbers no ni mahotaga gwibanga ithuĩ twaingira gĩtĩ-inĩ ri tuthia tukariganirwo tukanjia issue tukanjia kurwa wenyewe kwa wenyewe. Koguo lack of unity ni undu utumite tumenane na tukanyararana na nie njuge Mugikuyu ndikaraga ha ngauga tuheo handout nie njuga Mugikuyu niendaga a conducive environment ya gwika ati ya kuruta mawira make ona matigatuhe favors icio no ri ndathie bengiri Julia oye mbeca iria arenda Maina woye iria urenda na wiki uria urenda gwika naguo no ti gutira tukirwa inyuĩ ni mukorwo mwi mbere no menya na katiba ino ni atuhinyiriirie tondu ni kwe kindu gitagwo regional and ethnic balance
no ukorwo with the best performing no makorora atiriri regionally aria mandikitwo ma office ni Gikuyu kingi kogo tuthia tukidiscriminate ngarora ngona ona andu itu katiba ino gigithondekwo ri mari kuke mariganirwo gukiaririria Mugikuyu. So in short ni ngeratongoria njugaga pettiness ne tuninaga ona no thie mathiko utari wa Kenya kwanza uigatwo na ni mathiko uhiki no uragirwo kanya mundu wa ruriri rwitu ati economy neri ithuothe maina urete eno ni economy ingikora maina ngombera ngiri economy neti ni ukuhota kuhe no waga kuhe economy ni njuru nake Julia kegatiri ni ende na matano economy is uria tuikaraga hau kogo mundu kurumana ati inywe mutire na mundu ucio tokoro mbeca ciake ciumanite na gukorwo thirikari-ini ni gutunyarara na njuragia andu mangehe opportunity moke guku nja marute biacara iria turutaga ithu tutandiketwo ni thirikari tutariagwo mucara ni thirikari matingi survive kogo in short wewe gite-ini whether appointed kana elected thondeka mandhari kana environment ati unayo ngiuma hau no survive gukunja tiga gutorora ta wewe haria mushahara na taxes wa Kenya ri ni gura gukinyia hau tafadhali rora ordinary Kenyan tondu na riu andu guku ni mararira makegatiri animal feed orore una kurithia ng'ombe ni hathara nego ne torero iria ngake but kurithia ng'ombe ni hathara tondu animal feed ina goro surely re profit cia murimi kumako ninge ndonira ngimakiwa Mugikuyu wena iria ri ni arathondeka mbeca nyingi gukira uria wena macani na wira uria thia he macani ni muingi gukira ke ng'ombe ino riu ukarigwa atiriri atongoria itu ni vision matare kanike nigetha arimi othe wetha wi wa ng'ombe kana uigue ta we ni uracokia mbeca ciaku. Julia tata tucoke riu uhoro igi economy bururi no ikarite atia bururi ni urakura na ni guthie tuthiete na riu ona haria tukinyite ni hindi ya no tugire ni hindi ya itheru tutige itheru kahindi miruka tondu ni reke ngwire ndirathire handu ndirarora andu ukaigwa mundu agikwira we ariaga miru imwe kana ariaga rita riri na ni Nairobi no menya andu agicagi marecira ithuĩ twe mbere koguo wa mbere muturire ni uthiete iguru muno na ndiraiguire mundu ungi akiuga ati uguthie o mweri ugathie iguru o mweri ugathie iguru o mweri ugathie iguru ni andirakiuga maundu macio mothe mena thina no ugithie iguru uria ungigithie atiri thina tondu na thi othe muturire ni uthiete iguru ndirari US ndirakorwo guo niguo kuhana Germany niguo kuhana kundu kuingi niguo kuhana ona South Africa kundu kuingi niguo kuhana no riri thirikari turi ireka atia niguo iteithiririe mu Kenya uria waugire ni agokira tene na agiukira tene na akimekira thirikari-ini mareka atia niguo mahote kumateithia economy igithii iguru niki magwika niguo mundu wa Kenya atige kuumia muno tondu ni ndigukuhitha uira wa ma haria turi and especially andu na ninyenda kwaria turi Kameme tukariria Gikuyu gitu niguo maigue niguo magutwarira munene makamwira na makomwira uhoro wa ma wa mbere ateti kana atongoria aitu haria turi ni ariu no tongoria koguo gutire kiugo mutongoria aigi a Central Kenya atangiruta kanwa nere ndo kiundu fani amakiria gwika uguo ni kwi mutongoria umwe hindi imwe itakumugweta na tondu ni mutumia na ni ndenguraga atumia tete ni ndonguraga athuri no riri augire andu mahutite akemera akiuga gutina mugateri to makirie keki imagine agikorwo matire na mugateri na mugate na keki thondeka na indo ithondekaga mugateri nona ru mundu ucio ndene na reality ya ground nona koguo atongoria aitu ni ndreciria bado mari campaign-ini bado matire marauma haria campaign-ini ngacoka ngugatiriri ngwiciria hihi atongoria atukina uri ti atongoria they are king makers na king makers ri matiko mari arutia wira makorwo mari andu akuhura hire tuthie maina tugakia mwaki ugakana you know acio ni king makers no aria matigagwo makiruta wira kuu ri ni andu different koguo ngwiciria atongoria itu no nginya riu macokanirire ndundu no ndiura magucokanira ndundu ni ndiura guguthie tondu angikorwo right now andu marakaritio ni atongoria amwe ni mararia aria angi matira namba nene iria itararia tondu naguo ni kuigirite guoya wona waria ukina maundu mangi koguo andu aitu ri na ni ndimetaga andu aitu tondu makiri andu aitu ri reke iturore tuguteithia ruriri na njira iriku na ria tungiteithia ruriri akorwo ni biashara
wacemania na Mũgĩkũyũ ri ni ndiramakire muno muthenya ungithiite handu itagugweta parastato fulani ndakwira kuma watchman maragia kiundu kimwe ni ndiamenya ndira ngwenjiriku ndienda kugira no maragia nginya procurement everybody na ndoce maragia kokokoko makerana kaundu wokamenya wewe nja no kunyiirwo ni mundu mwakwire ikazi ni ya mtu fulani nona riu ri atongoria aitu ri ni mahe andu aitu opportunity ona angikorwo nduye na mundu ucio ri na he kaundu mwecimu auga kaundu koru muno ndiendaga gicokerwo ati andu aria mari ku aria mama supportire wona watuika mutongoria ri ukire mutongoria wa andu othe gutira makari tutire siasa-ini na ikoni ndire siasa-ini ri riu no ungiugikiuga kiri siasa-ini siasa ni 2027 tuke tucokanire twike uria tugagika ona ni njuga ko siasa-ini koguo ndu haria turi bururi uyu witu kwina thina wa maguta kwina thina wa irio kwina thina muturire uri iguru na munene ni atige kuhenio erwo the truth na erwo tiriri okay muturire kire ukire iguru ri tugwika atiri gututeithio wa Kenya tondu Kenya nziri ithu tutirenda kumenya na the ciana nja ciana atia ithu twi Kenya na tutirauma Kenya na ni andu ingi muno mataumaga Kenya na matikauma Kenya na magakwira Kenya na matingithie kundu mari guku koguo turenda kumenya Kenya ri thina witu tukunyita atia thegio Justina urona gugithia atia maundu megi uria bururi wikarite kwa hinda riri Nyambe njue ngatheti hitwirite umuthi that the president and deputy marahuthirire 1.4 billion in 9 months go travel. Ando ma inheritire a dilapidated economy ya 93 million magiagirirwo gwituma. Na ando megaga athie kuria nja gwetha market. Ngoiga atiriri kindu kizuri cha jiuza. Ndakora ko gikorwo ati Kenya cost of power ethi ati ungenda kuigura kambuni gutire ati marira ati kickback mundu rakugia ati we waingira haria ni open skies ndege ya kuyoka ndege ya land guku tutirenda kumenya is an open sky mundu akarora kegana Nairobi is beautiful akaingira kero no higure biashara the ease of doing business ona hatire bata mundu uyu ambate ati athia kahambe ndege gwita andu apana chizuri kiujiuza koguo mbeca ci marahuthira ri ni tombe tumenye ni matuhenirie gutire 93 million makorire na turathie tukionagio Uhuru wa Kenyatta ndahetitie in any way yari siasa cia kumumenithia Mudavadi Juthi me Western aigire atiriri ni kiria yatumire nyume mwena wa Uhuru ndakorire ni arakira andu ao bara nyingi muno na ni matondu ni ahurete campaign ginya ku ithu twina dual carriage bara nyingi muno ciakitwo na marami maingi no kore ari ni tubara turia twatene uria thika road yahanaga tene kau ka single lane koguo ri Mudavadi akiuga ni ndokire mwena uyu ri nigetha twakire ki andu itubara ngakima challenge goga tondu utongoria ukire mwena ucio riu ri kuma haha Limuru ni mabatie ginya Uganda tuone ni expressway kana super highway nona matige kugaga ati Uhuru ri atwikire ona riu ni meke uguo mathie na mbere koguo njuge economy kuma mwena thirikari ndirathie wega. Number 2 ordinary Kenya nireke heana example biashara ria ndutaga maguta ni marakihambirio one thina wa maguta na cio Kenyans matire na mbeca twina thina wa nginya kuraga maguru bururi uyu gutire maguru mega ngari ithira maguru ukiuma hau ri nginya spare parts ukona atiri ona customers yakwa ndaciongerera bei ri ni nguremo gwekate matingihota andu maigaga rori ici ni tuthukagiria bara twikaga atiriri maina tuihuragia murigo nigetha mbeca hau urute tu deficit twaku okoneka mucara maguta koguo na kenhe gitengeria marorire ni gukorwo mari unfair tondu ndurakuwa ni kwenda urenda nigetha maximum urehie wega wone mbeca njega koguo in short thirikari onagio kana policies ni rorage impact oko ni mundu arori oko ni mundu wa matatu ndakuhambia fair no ni agukua andu ingi thiini wa matatu iyo nuona nigetha ecokerie mbeca ciao koguo economy already ethi undu ngidironire makiuga ati kwina andu marega ini heagwo hustler fund ya 13,000 limit which is very good no gorie mama mbogo yo aura mboga cia 13,000 ri maina neni the customers yake tutiri na BR ikobuthira hau aremo kuriha kiria roni ro in short intervention ino yokire ni thirikari ino kuga dynasty mbaya hasara taware it was very wrong tondu whether we mama mboga bottom we middle class kana top class middle class madekago ni top class magerehete intervention andu othe nigetha mama mboga na mboga ciake aworero ni uyu kana mundu adithia kuwe middle class nake middle class areho mucara ni the top guy koguo uria makire ati kuga hasla taware ke is not helping na ni magire kumenya in this one year gutirathie wega na akenya ni mararakara na ndiraugire haha ni matige gutwira athungu ni marauga mucio
acio menyagwo ni aria mararire kuu ti ure woka akora tuthambĩtie ũthiũ na tũgakinya magego ũrĩa ũrarire kuu rĩ nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ koguo nĩ mathikĩrĩrie na president atige gũthikĩrĩria andũ ake mũno makĩmũhenia nĩ athikĩrĩrie ũrĩa ordinary Kenya na rauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka nĩ ndaremwo gũtwara mwana wakwa university nĩ ndaremwo gũthiĩ gũtwara mwana wakwa thukuru bengi ikaiga atĩ matiĩrĩga kuona maroni maingĩ ma gũcokia ciana thukuru andũ rĩu maroya maroni na getha ciana ithiĩ thukuru koguo president ona akĩendaga andũ aya ake ma loyalties aya maramwĩra rĩ nĩ athikĩrĩrie Mũkenya na ndĩmwĩre finally harĩa agwĩrĩrĩ kĩgerio biũ loyalty ndĩrĩ hakiri that is why Uhuru wa Kenyatta oyete technocrats na oire andũ mena vision ũngĩrora cabinet ya Uhuru maybe they went global after Kenya magĩthiĩ kũrĩa nja gũkũ aya rĩ marasukuma na 2027 governor koguo na to vision to nĩ tũnini koguo there is nothing new mangĩongerera nginya cabinet so I challenge niĩ ndire akĩhoya wĩra niĩ ndirawenda no rĩrĩ etha andũ makũhota gũkũcenjia meciria ta president nĩgetha Kenya matige gũkorwo makĩkũrakarĩra thegio mũno makĩria tũgũka hau nginya Julia hau ha mbeca cirahũthĩrwo thĩinĩ wa mĩeri kenda 1.4 billion icio ũhoro igi na twerwo dola okay tutanacokereria reke nyambe ngwĩra no ũthiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV ũguo ũkiumagara na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtwĩrorera ndũgagĩtinde ũgĩkĩrigwo gwĩka atĩa ũrabatara gũthiĩ harĩa Facebook live na nĩ gũkorwo ũkĩtũrũmĩrĩra kuma mwena ũcio reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Finsco Africa nĩ tondũ aya mena broti cia andũ hakũrĩte mũno makĩria na nĩ kũndũ kwega gũthaka kwĩna mĩtĩ na nĩ kũruru wega na rĩera nĩ rĩega sana broti cia thĩinĩ wa project ĩrĩa Thika Groove Chania na ciĩ ndagĩka 2 tu kuma Blue Post Hotel na nĩ barabara-inĩ ya Gatanga Road na ciĩ thĩinĩ wa Modern Gated Community gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩikara wakĩre famĩlĩ yaku na tĩri wakuo nĩ tĩri mũtune nĩguo tugaga red soil thogora broti ici nĩ 2.95 harĩ 8 acre na quarter acre nĩ 5.8 million aranithia na Finsco Africa ũmũthĩ na nĩgetha makwĩre ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ na njĩra ndaya ũhoro wĩgiĩ broti ici na nĩ kũhĩtũkĩra 0711 082 307 0711 082 307 kana makora ofisi yao harĩa Fishnu Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spamo Thika Road anĩria nao makore harĩa Fishnu Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spamo na nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩaranĩria na ũmenye ũrĩa ũkwĩgĩra na ng'ũndũ tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ Julia mbeca ici tũrerwo ũrĩa ndora ĩrehire thĩna tũkerwo ũrĩa ciringi ĩthire na mbere na kũhotoma nĩ tondũ ithuĩ nĩ kũgĩra tũragĩra no gũtirĩ kĩndũ tũrendia on the other hand nĩ kuma tũroima tũgetha ndora ici mabilioni magithĩ matigĩthiĩte me ndora tondũ America matigũgĩthiĩ na mbeca cia Kenya ciringi ta thirikari nĩ tũraplay part ya kũhotomia economy nĩ tũraikara ta andũ hau ũguo Justin aroiga kana tũraikara mũtũrĩre wa itana niĩ wa mbere na nĩ ũĩ hĩndĩ kwambĩrĩirio karũgano ka atĩ makũmbĩ matirarĩ na kĩndũ nĩ ũhoro ũcio ndakwĩre ndaregana naguo na ndingĩtĩkania naguo forever and never amen ndingĩtĩkania naguo tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo thutha wa 9 months nĩ twerwo 1.4 billion na travel na nikio ndaugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo gĩtwĩrĩganĩte nawe tũtanathiĩ maũndũ ma climate change nĩ ũkũririkana cia summit tũtirĩ tũraciaria kwĩna wanangi mũingĩ mũno wa mbeca cia mũingĩ nĩ tondũ kwĩna thabarĩ irabangwo na rĩu andũ arĩa mabangaga thabarĩ rĩ marabanga thabarĩ ici gũthiĩ o discuss maũndũ marĩa magũcoka mauge ona matiarĩkirie discuss koguo mathiĩ kũndũ kũngĩ o gwetha gacĩra tu gakwĩka atĩa gakuma na gakũrĩa mbeca koguo wa mbere rĩ kĩũndũ ta gĩkĩ korwo niĩ president wa Kenya ũmũthĩ kĩngĩndua nda mũno atĩ ona nĩ kũrerwo mbeca iria cihũthĩkĩte na gũtembea gũthiĩ thabarĩ na nĩ thabarĩ cia ndege mĩkawa kĩrĩa makũrĩa visa na nĩ wabici tu na nĩ wabici igĩrĩ rĩu niĩ ngaigua tha ngauga atĩrĩrĩ kaĩ arĩa maheaga ũtaaramu number 1 na number 2 a Kenya rĩ kagũthiaga atĩa tondũ rĩrĩ maũndũ ta maya tũtiagwo gũkorwo tũkĩmona na niĩ nĩ nguga wa mbere hĩndĩ kwatuĩkire gũtirĩ na kĩndũ makũmbĩ-inĩ yarĩ siasa ya kwenda gũtũmenithia
kumenithia gikuyu itondu uria wakireho president ari mugikuyu yari siasa ya kumenithia tu koguo twambe twire andu a Kenya gutiri no ndu ati gutiari na mbeca ciari kuo na ciekuo tondu agikoro o muthenya ni turihaga tax o muthenya biacara ire turutaga ni turiha every day ni turihaga tax iro keragithie ku akoro ni uhoro wa NHIF ri ni ratinio o mweri kwanja he kaundu kauru muno na bill ni turacokirie kuria parliament no ni ya Ministry of Health na turari recommend turoga atiriri andu aria kwanja marwarite mirimu terminal illness cancer HIV diabetes K uiguaga wathie kuriha NHIF urerwo urihe 2 years in advance undu ucio ti undu mwega nona na mbeca icio irehago igathie thirikari na ti mundu morihaga akoro ni kigina kia NSSF tarora mbeca iria matinio NHIF tarora tax iria ratinio koguo kwina mbeca nyingi muno ona ningiri ona ona uhoro hasra fund ikirioho uhoro wa housing levy ikirioho koguo mbeca bururi ina ciekuo no riu ri uria cigukinyira Wanjikuri riu ni ruo rugano tondu handu hacikinyira Wanjikuri no ndege na kila ndio andu matikaingire ndege in fact mutongoria ukwa kuingira ndege ri ni una nongi make tondu iko Wanjiku ndakingagira ndege no weguo uko wina ka story tondu ndirokaga kuhenga no ndirari rwaya ndai kuna ngakwirwa kuhana ngahura mbica ngambia kuria ngenda-ini ngamuonia uria tugukihana ni wega tuwega kuonanagia mbeca cia macani tu kuria gwitu Kangema ni wega wita mutongoria gukorwo kinyukinyukiite no riri 1.4 billion riri ikiritua nda na riu ri turarora uhoro wa dora twambiririe thirikari ino dora gwicira 110 thaisi iri 150 etiguo taru ikoro kwina roni rwa kombetwo hindi iyo akao ni maguta tondu ndienda gutinda ngiari muno tondu Wanjikura ndamenyanagia rimwe kurathi na mbere no ni ukuona akoro ni mbeca cia kombirwo na 110 makiuga makuriha after 6 months 6 months ri ikinyite 150 riu ri ni gukotoma turahotoma kana ni guthi na mbere of course ni kugwa turagwa tondu akoro ni mbeca icio tugucira ci iguru muno ni tondu wa agreement iria twina cio koguo ni ndenda kwira Wanjiku muthenya wa umuthi tondu maugire mugokira tene andu meyohore na meyohe muthiori menyitie tondu mathina maria mari mbere itu ni maingi gukira maria kuria tumite koguo atakuria ni ndirauga atakuria ekuria no riu ri ni ndirauga take ndirenda uria urenda kuga uhoro wake ni ndirenda kuga atiri angikorwo twambiririe na 110 na riu iri 150 ri statistics itihenanagia koguo muture ni uguthi na iguru koguo ni nikio njokaga haria Mbaranginyo ngauga atiriri riu ri gwitu Kangema ri gwitu Murang'a ri ni twambe to make sure twina irio food security agenda tuthi na mbere nayo andu matie kuria nugu no igwitu andu manaria nugu akao ni horo wa maundu ma kuhanda miti na hindu ingi ndariri horo wa kuhanda miti na kio gikuyu gitu tondu maga gikuyu gitu ni kiaganu ona woga tuhande miti riu mambia kwaria maundu mangi ndirenda kumatarire muthenya wa muthi turauga horo wa miti iria ikuraga mugunda iyo ndio turari uhoro wayo ihandwo andu niguo magoka ma claim carbon na marihagwo maundu ta macio guo itucoke Mbaranginyo tuyuria atiriri maina kuria kwanyu ri kiharu ri ni atia mungika muteithia andu a kiharu gwitu Kangema ni atia tungika homegrown local solutions iria citu tungikoo twinacio na tariu ri ngukorwo ngikwira he kaundu turenda gwika kaundu very unique njuka ni igwite kana gwirero ke gwire there is a very unique program twinayo kuria gwitu Murang'a county ni turahingura kindu gitagwo gender based violence safe house na rescue center na tukamihingura kana tukariguria mweri 29 na Bishop Gichere ni agakorwo ari kuo na minister a local county government magakorwo mari kuo na kau ni kaundu kangiteithia andu itu ni uraiguire keno juzi kwari nduka kwari Friday he muthuru wa kurirwo transformer na iguo guo na riu maundu ta macio ma njuragano kuhurana ki yundu ta icio cirarehwo niki ni andu gukorwo matena mbeca guthi na maina ora ugucimara hau na hora ucio ni mundu wa Kirinyaga uranjariria haha chamu ni ndeto ni amumakia mu akiriguo kirihoro tondu ahitukagira hau agithii keno ndirakwira mbica icio ungienda no ndicikire mutandao-ini no tondu ndingienda ku embarrass mundu niiri ucio ni ithe wa mundu ucio ni mwana wa mundu ucio ni mutongoria handu wa kanitha kana ona wa kama kana wa okire kingikorwo no riu ucio ti ndeto njega tugicoka uhoro wigie thabarĩ na Ndora Justina
tondu turerwo horo ingi ndora yabatirite muno tutiraciona 150 ni uyi ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrehaga tũtwaraga na kĩrĩa kĩnini gĩ gũkũ rĩ tũrahatana kĩhato nĩ ithuĩ ta thirikari tondũ ta rĩu ona ũgĩgetha ndora na thirikari nĩ ũgũkĩmĩona mbere yani wabici igĩrĩ ngathĩti ĩrĩ atĩrĩrĩ more than double mbeca iria ciahũthĩrĩtwo nĩ regime ĩyo ĩngĩ ihinda ta rĩrĩ twĩna no the other hand tukerwo tũgũthiĩte gwetha thoko tũgũthiĩte gwetha investors tũgũthiĩte gũthondeka relationship njega itũ na mabũrũri macio mangĩ but nĩtakũhata Justin nĩtakũhata tũrahata kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte on the other hand tũkongerwo maguta tũkerwo nĩ thĩna global Yambe Julia, I hope iyo safe house ina arume kwina kwa arume tondu acha safe house mama mweshi mwale ndikoragwo na arume ni atumia na girls no ni turako ni tukwambĩrĩria rehab Murang'a na kutu twaraga men and women different you know no safe house ona tutingianira hari ere mundu ukwenda kumenya haria safe house ya Murang'a county ri ingiranie ndire mundu ingiaga Julia Chege Julia hari ere ningakwirwo kuri ogo ndogo ni kimaina arume ri ni mara complain tutiramattetera na girl child ni arakitogerio muno koguo na arume ri ni kweria mathiaga through gender based violence ni gukira makira koguo mumecirie tucio rakurirwo transformer njuge atiriri uhoro wa tigona ati travels tutimakite crusade irenda gubangwo Benihino oke on government money garigwo no mwaka tohoerwo ni andu angi Benihino na ni demonini ni okaga na ndigwiciria yari ya government project ni okaga tondu ni arehiro ni mabishop koguo guteka first lady ni arathie kwaria na Benihino okeri project funded by Kenyan taxpayers eke ndimwiro ni tukuitwo wana ni thirikari ino na njere thirikari nima Ngai ni amuheire giti no heke ndeke Ngai amuhete hakiri kuthirai hakiri ciani uhoro wa dola ndironire control of budget akiuga atiriri mumenye gutire na bia na kwina services ingita kuhota guthie na mbere juzi admin wa guko Kameme TV akiandika atiriri ni wonaga women rep wanyuka na mobunge akenya agikuyu batengerie makiandika wega maga ni tonaga women rep ito ni araheanaga mirengeti uria ngere ni araheanaga basari uria in short ndenda kwira Kenya tigo uguo muraheo mirengeti oyo budget control of budget iga gutire mbeca kogo na CDF yo yahota kwaga guthimaga andu ati ni tondu ni araheana indo eyo areka kindu gya consumerism ara consume taxes ya thirikari ni marietha maki macokeo kiria bunge meciria uria thirikari iguthondeka mbeca tondu riu control of budget iga gutire mbia na ngakena muno ngoga ona CDF iciri kana ici mbeca cia women rep ititeithagia andu tondu riri mundu athia bunge agakira kuria agirirwo gukorwo akiruta meciria no eragwo ne ground ni atuhe mirengiti njuge ona bururi tukinyite tutirenda handouts tutirenda guteithio ithuĩ andu mena hinya wa kuruta wira wao ndironire documentary ingi ikauga kwina andu other countries Asia ko maikaraga over 100 years na arora athuri acio ri nginya Italy morio ni kemekaga ni mokiraga magekira maundu mao oko ni mutumia ena ka kitchen garden nona ndateragirira kuheo mbeca ni thirikari muthuri ungi ararĩithia tuburi twake maraka mairia ria mburi na tung'ondu tu magathie makendia in short ndirauga atiriri korwo environment ni conducive ona welfare ici andu akuru maheagwo ndirakora mundu mukuru angire na ng'ombe ciake akendia iria riake akendia kahua akionaga personal income koguo uhoro wa kugate ni turaheo mirengeti ni gwenyararithia mie ona ndiendete mitugo iyo ni tumenya atiriri were athamaki we mubunge ugie hakiri weingire bunge urehe ideas uriga matithia bunge kugaya CDF mathiaga maheo CDF maono me ground ati achievement yake ungimuria kwira CDF agukwira ni CDF ngamuria schedule 4 twirite atiriri magire gukama with education policy tax policy economic policy no muge koyo tuigua arugamite akuga atiriri nie ndena mswada uyu tiga kuga miswada ya holiday ri na niona ndiga wera ateithia andu atenga gukorwo rucio ni holiday rucio uyu ingi that is kedikari what I'm trying to say your role as a mundu ucio we National Assembly ni wera munene muno tikugaya indo maundu makoya na mirengeti anyone can do it ndureke andu ogukuthe maheane murengeti okonenda kuona ground turenda gukuona haria ugeteithiriria thirikari emenyore kuhuthira mbia ciao control of budget arogire atiriri ona treasury niro eroya mathire parastate iria ingehota kwirihira absorb parastate ici mutiuge ni turenda audit mbeca cia nyuithiaga ku because now haria hakinyete ndamwira tiga uguo muheago mirengeti
gutigokorwo na mbia icio cia kuheana mugwika atia. So we need to think koguo turenda ku move away from people who are consuming mbeca cia thirikari to people who are producing na policy egwikirwo bunge. So in short nie nguga atiriri andu aya thirikari ino itu ri maybe ni makithomithirie kuma Moi niwe wari mentor wao. Hĩndĩ Moi ndari na murigo tondu tutiari na 2 years of government, tutiari na expenses, population ndiari uriri. No uria haria tukinyite maina 3.1 million no marahota ku service budget. Nio mara overtax, nio mararakario ni gwitio mbeca nyingi. Mimeke atiriri mamenyere makwongerera the 15 million aria me able makoro me formal sector ona makarihaga taxes tote guteithania. Ndio mwana makiria turathi na mbere na gugicira ndina ndake mwana nigetha tuko tugikiria Julia na noigo ate tutiri turona makirutithia hakiri ciao wira riu ndui wa maitho tu waruthiomi koguo ni turona ura kurathi na mbere na ni ngwiciria atiriri wi mundu ta minister kana wi mundu ta mubunge kana wi mundu ta women rep kana MP kana MCA acio othe mathuritwo nginya magavana gutire mundu ukoragwo na monopoly of idea ati we uria ungiuga uguo niguo guthiaga noguo niguo kwagwo ni kuhana gutire mundu uhana uguo koguo ri ni meciria makwa ni kuona atiriri aiko ni hakinyite hau ri andu ni macokanire ona Biblia iragikwira iragitura atiriri rekei tucokanire tucire hamwe tukorwo twi kiongo giki kiongo kimwe no undu uria guteithia bururi uyu witu ra ngugira ha tondu ndina kanya kau ga kwaririo guo ni kindu gitagwo manufacturing tuko tugithondekera ko kombe ta ici toguo turathondeka mutu wa nduma kuria gwitu Murang'a clips manufacturing iyo niyo eguteithia bururi uyu na ni ndirathire turamit na some partners maranjira atiriri no ri guku gukirira hinya muno kwambia biashara tondu wa mbere abunge aitu aria maguko makiregistrate policies ciegie manufacturing matirarora uhoro ucio marondo kiganda gikoro kirikuo ndirathire kiganda kingi kia njwiri ndirakora ni mahingite ndirakora kingi kia maguta ni mahingite ndiroria ikakurathia atia na ni tondu nda kumenya niki kiratuma mundu nda turute wira wa guthondeka mutu wa nduma na clips na biscuit niki kiratuma njira ihi ni tukire Uganda ni tukire Tanzania ni tukire Rwanda akaji no ni uria nyendete bururi witu ndamwere Kenya njike research yakwa koguo abunge aitu ni matie guikara haria marorete ugu makona ta kurathie wega kambuni 5-6 cihingite maina wa kihumo kambuni serious na iria ingi no kuhinga cirahinga ucio ni undu wa gukorwo gitua andunda koguo the other thing uhoro wigie andu itu gukorwo makiona riu niyo marikuo ndenda kumaririkania ni miaka ene yatigara na gutire mundu ungi claim 2027 ati arikuo tondu ithuothe tugakorwo twikiha no guthie ura kungithie ona no kwae guthurano wega nona koguo ni ngwiciria twina maundu mago ni kwaragio rimwe matagikiaririka nginya ta handu ta aya tagio muno makiria na tukomba gwikiria nigetha tugicokereria tukorwo tugitia ndereti na Moi atigire kambuni nake cia haraga na iria itigarite ndikiti cio tigara ciga ni kuri itigarite by okay ciari cigana twikiria nigetha tugicokereria tugetho tihe ndereti no twire mawoni maku ni mariko thiini wa Kameme TV thiini wa Facebook. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani ni aragwitira kigoco kinene kiumia tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 7 cia miaraho haria kanitha-ini wao wa Kasarani hakuhi na wabici ya DO. Kigoco giki gigatongorio ni Martin wa Janet and the Band na no gigagukinyira 1-kwa-1 thiini wa Kameme TV. Thimu ya kigoco giki ni kunanga magongona mothe moru na kwambarariria Ngai kigongona. Nitukanyitanira.
Here's Eza. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuro nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwa tha tugakũnengera kĩande gitu ũkarĩrĩra ho ũkeiturũra na ithuĩ tukagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwa tha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaiga njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kogwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiri hande reti tũthi na mbere na gũkĩaranĩria ngũrega kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kwarire tene reke tũkĩaranĩrie nĩ tondũ twakĩaga gũkĩaria rĩ tũhote wakĩhovanĩria oro ũguo na kwaranĩria tugaga nĩ kwendana na nĩ kũhĩga nĩ tondũ nĩ tũhĩganagia hĩndĩ ĩrĩa tũrathi na mbere na gũkĩaranĩria. Fiscal Africa nĩo ndĩrenda kwamba gũkũmenyithania nao nĩ tondũ mena broti njega mũno makĩria broti ciĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria kũndũ gũthaka kũndũ kwĩna mĩtĩ na kũruru wega na rĩera nĩ rĩega mũno makĩria. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project iretwo Thika Groove Chania na ciĩ ndagĩka 2 tu kuma Blue Post Hotel barabara-inĩ ya Gatanga Road na ciĩ thĩinĩ wa Modern Gated Community. Guku nĩ kũndũ kwega mũno makĩria ũngĩikara na family yaku na tĩri waku nĩ mũtune kana nĩ red soil thogora wacio 8 acre nĩ 2.95 million quarter acre nĩ 5.8 m. Yarania na Fiscal Africa umuthi kwitukana namba cio cia thimo nĩ 0711 082 307 0711 082 307 kana uthi harĩa Fishnu Plaza ground floor kũngethanĩra na Spamall Thika Road. Aranĩria na Fiscal Africa nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti njega mũno makĩria haga Tanga Road na ngwĩraga hau gũka Nairobi nĩ ta kobu cia kwaritho barabara ndĩkĩrĩ nyua ĩno igua angĩ marauga magake kwao tondũ gwitũ nĩ ciakirwo mũno. Okay, tũgĩcokereria na no wega gũkĩmenya hĩndĩ twendwo na hĩndĩ ĩrĩa twacirĩrwo ũru. Justina urona kioneki gĩa thikari ino tariki yani urona tondu riu ri hindi ya campaign mugatiriri a wengine ni radares niguo kwiragwo awana plan sisi tuko na plan riu ri is it that nithu tutaramenya plan ya thirikari no kone ithu tutara understand uria marenda uria marabanga gwika tukuga ringi matiri na andu qualified nyambe njuge he undu kuritie thirikari ino ina tha na ithui njuge no ikorwo ina tha no maina kihumo he kindu gitagwo cost of campaign. Ongerora branding ici andu maiga tuhe t-shirt atumia muga tutumithirie nguo cia kwa ihahana na tucinekeni. That is the cost of campaigns. Oka ground ginya maguta, that is cost of campaigns. Andu amageka campaign ri tutingiuga mari na bicio nyingi ni andu maikiririe magikiriria no ri uraikiriria ri ena vision yake aroga nawe wahotana ri ni ukahekena ni ukahekena ni ukahekena koguo return on investment ya andu aria maigiririe mbeca ciao iria ciarirwo ni mu Kenya guku ground ri nicio iratuma oyo president no akorwo na tha biu no akero ta mboco kĩmbia ciakwa agugika atia koguo in short gwenda kwira mu Kenya ohoro wa utongoria ite ici ciothe turaririria ambunge itu matiagirwo guka gutwira ndiari na mbia cia campaign ndaheirwo ni Ruto kana uria ungi apana reke women rep anyu agete agakoga nie ndi women rep wa Murang'a ndaheirwo mbeca ni andu a Murang'a mamuheire 5 shillings o mundu akiota gwika campaign. So in short ne totige siasa cia kwina mbia iroka inyue skumai candidate wanyu nigetha athi hau ri ndare na andu maramunyita migwate mamurihe thirikari ena vision nie ngirora
president witu eragwo he's a political giant nio siasa muno akoretwo ko 20 years 30 years kuma hende ya Moi no ne toka tuona difference ya gukoro o siasa na gukoro kimenya kuruta wira a political giant but a delivery dwarf juge atia siasa cia ono wenyewe ni matwirire strategy mahuthirire yari ya victim mentality ati athiaga handu akerwo Uhuru ni aramutesa Uhuru igete yangu 10 yako 10 akirega kumuhe nona riu ithu tukigaruro hakiri niona kabira nyingi cia njuragia kai mugikuyu mungemena mundu wanyu atia yani mukamumena live kogo victim mentality igituingira tukiga ithuire tukaheana kura tutikukona ohinga bra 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 riu harore uri tukona ni akioire giti no ni aremo gututwara na mbere nie njuge president ona dai na vision ya delivery ena vision ningi ya gukampeinira ogitikiria enakio nikio turamuona ngari ni ciothe no ni amenye hari hakinyite Mukenya ri ona ni arandika tweet kuria arathi makamwira tari uri ri araugire ati Safaricom ikunyitana na PayPal akenya maramuriria atiriri Safaricom ena kindu itagwo Pay Global nake ararĩrĩria Safaricom na shares ya thirikari ni only 35% kwena ari onge mena 65% kogo akenya makero cio huko cio wa Google makimwira atiri tabo menyerere oyo ndari na wadi ndari no ndo agitwira uhoro ati Safaricom kunyitana na PayPal so in short akinyete handu akenya mareka kindu gitagwo accountability makauga atiriri muroga ati ni aguthie ku lead Haiti na goko ri terrorist rati ndege tunyararia arathie kurwa atia ko na guku darahota arathie na kuja moko gani arathie cia carbon credits no guku tutirona impact so accountability yota kumunina ona Juliet gakugatia andu matiramenyania andu magakumenya tutimeraga turakimwira atiriri andu aya murathura ateti wera wao mahota ne ko influence policy kogo we kugate mwana akwa ndari na wera tani njuragia tiri na ngai anjohere maina messages nyona haha ngero ni andu ndimethere wira nie nderora ri ndi haha kianda biu tondu kwena aria mathuretwo magaga kumoera thimu magakinya nginya hari nie ndi uni ati it goes to show Mukenya wahenio ni thirikari ati MP agakwira ati ndona gete ne gakuhe wira menya ni wahenio hiyo ni story ya jaba role of government is not to create jobs newe mauga atiri kwena policy issue njega oria njugire a conducive environment maguta maya ni matige gutwira there is nothing they can do taxes iria si magutaini ni 79 shillings where is that money going to tutirakiona vara gutiri ndorathi na mbere ni twariema mathire ni marakiuga ni marariho no riri mbeca irathie ku in short ko Mukenya ni amenya mbeca ici kuri irathie gucokeria aria ma investire so we mugikwe we na ciringi cia kuithano support candidate waku support kiama kiroro na nikio kiega nigetha gutiga kona andu maranyita mundu waku megwate makiuga ati mamucokerie ngari thank you na turiro hau Julia thine wa gatheti ya People Day na hena rugano nguonete haho na ndio kana ngorona na ihenya hena ati rudu turathi na mbere na kuongerera kwararamia ungania wa igoti na ni ndona ndio kana kama kathi ka 17 yes kathi ina mugwaje karuga farmers set to pay tax in states search for 2.9 trillion na tukakirwo ndio kana yo turoga kwa dadra tax base coffee tea and maize farmers leure neo amwe area in informal sectors aria magukoro makiriha igoti through the cooperatives kwambiriria July ya 2024 koguo riu nginya riu murimi wa kahua wa masani wa bebe na kiriu ni akwambiria gukorwo agikiriha igoti ndio wambere ri macokerie ngatho tondu matirahutia nduma iria handithagia koguo kukugi mara tax rate nyambere macokerie ngatho na atumia Murang'a ndimere tu sawa no go tax murimi wa kahua murimi wa macani na ugo ucio ngi ni wake wa bebe na bebe riu ri agikorwo wa mbere kahua ona gatiri kindu gacokagia ri tondu nie ni njui kahua na nikio nie kahua ndaugire ndigagatua ona babara bami ni moyo na ni njui ni maranjirora nie kahua ndaugire ndigagatua twagwaga na makonia macio na no ithe nyingi cia kahua cikorwo kundu gwe turi maigi koguo watu akugwa kuma haha ukagarara ginya kuria kianda na aria twagukuraga nao ri mageka nyororoka chwa ginya kuria kianda riu ri urokora ukitwarite kahua haria rugongo ugwe uthi ukagira haria rungu haria kianda riu kaundu kau tikega wa mbere nyoda atumia a maitu magatwara kahua gaka makaheo fertilizer makaheo dawa makaheo tumaundu twakoragwo turikuo so guyuka kurihwo kahua gaka ri karihagwo zero
ukona mundu onena thire ati ni akombete riu tucokete tugatuika ati ni gagucoka gekirwo ati taxi ri na ndireiguire mundu ungi ndiukari mucene naguo kana ni atia ati ona andu aria matua kau kahua kacua kazire ni makwambiriria gutaxwo riu ri ni ngeciria atiri maita kwaria uru na itakurumana na ndina gitio kingi muno ngwicirie kuria tongoria na andu mari thirikari-ini ino ya mugathe Dagitari William Ruto maikaraga iguru mokaga kiroko thi itondu riri angikorwo no wicirie ni gutax mundu kacio wakari ndamenya acio wona matutiniria mahua gwitu kana ona konita guku university angikorwo ni ukumuriha na bengi ndagwitikira to ni amenya bengi ni gutinia ciringi 78 akora muriha matano ndagwitikira riu kuthiete handu marenda kurihwo na M-Pesa you know nako ti M-Pesa munengere cash andu mati tondu igana riu ri kana 50 icio ri it means so much he mundu ucio koguo ri ni ndreciria kuria tongoria maikaraga iguru mokaga kiroko thi magacoka makambata waini koguo na ndirauga guo ni riri ni gukorwo ni kuga physical no makorwo mari guku no matire na kumenya ground ihana atia guku thiri andu maraigua atia andu mahana atia ndwitari ndakonda kuhengerekano he mutumia waugire kana riu ndamwene mutumia augire mutongoria kiuga ati aikorwo ni marimo ni kuria mugateri matikiria keki riu aya niguo marenda gutwikira maundu ta maya and it is so painful reke ngwire ni ndirauga taxi tikarikwo taxi ni irihwo no nacio ciarihwo ri ndako ni ndekira ngari yakwa maguta ndigathie ngiguthagwo maguru ngathi gwikirithia buci atairo ni itwikanire maguru ni mathirire koguo service delivery nayo ikorwo nayo service ino delivery ri gutire biashara ungiruta nene wi ta mu Kenya utangiruta na thirikari koguo contract ri ni itige kuheo ka mwene ati we tondu nwaheire mbeca cia campaign ri riu ndirakuriha naki noguo niguo mareka outright that is what they are doing na nikiorona riu ri ona magiaka building kana make barabara uru ri ukuria u ndakuheire mbeca ciakwa na nikiorona riu ri manyitetwo migwate aigiao na nikio raigua mheshimiwa ni adirikania haha kana ni atudirikania most of the MPs na governors na senators na andu acio the ungimahurira thimu ambaga kurora akamirora akariguo kana ni akoya kana ndakoya amwe na matioyaga thimu no 2027 ri makoyaga ginya cia cukura makenyua fagi na kukana njohi na kumbo akugate ona ni ndina arabaya governor tatiga woigwe governor twi haha na ni turuga nowe ni akoya hindi yo tondu ni kurareka atia koguo no ngie tucenjie that mentality the campaign is very expensive campaign is very expensive in Kenya na no ngie tutware cost ya campaign ithi na niguo tuhote guthura atongoria aria mario ti atongoria taru andu ingi aria maingirire ri kugwira magwirire itoru kiwivu giokire mundu agithia to haya agandira twikire koguo na nikio onona andu ingiri ru mari hari uguo mundu ramenya indi kuo ka ndire kuo yes tukirikiria ndagika igiri cio ndina cio Justin ndio kana ni uwe nginya mathukuru maria mena swimming pool ni maririhaga igoti cia burwo urona swimming pool cia burwo urona turathi atia Justin otuguo Julia roiga horo wigie kahona macani thotheti ici turaga na mathii tukwambiriria nyambe kwanjajaria horo wa swimming pool maina ongienda kumenya bururi-ini wathi na mbere ukarora the number of swimming pools in schools ni angikorwo ndi primary na thomeire ya thirikari Kilimani kathie Limuru Girls Public School ni yari na swimming pool no ri gwatuika ati o icio nini no cira taxori ni magire tagio goro tukiuga nginya kuria kwa Julia kana rara kwa primary ire muthuri wa kwa thomeire kwina swimming pool riu tondu ni turenda riri mwana to githomo uria uroi umenyaga go swim no athia kumenya go swim na ga compete Kenya koguo the moment makatil mahiga ni turacoka na thutha no nyongerere horo cio wa taxes ni njire farmers ti uru kuriha taxes no challenge ra twinayo ino irare 5% withholding tax ririkana ino cooperative kana society ri nerehaga VAT nerehaga at 18% ishi cooperatives according to 2022 share 7892 agekorwo riu korwo ni turathie weragari assuming tugirora economies of scale igere 20,000 cooperatives thirikari no yote kuga ona withholding tax no ri ni yoke 1% na mo Kenya ndagukorwo na thina wa kuriha tax thina uria wokaga ni riri ona kiria muragetha igitira gucokeria mbeca so in short jere thirikari ino itu atiriri uratigwo na thire uyo farmer niki kiramu motivate na tumenye okukukaga kuma icagi-ini tuoka Nairobi riu mawira ni magire ni ndakwira ungiona andu aria manyandikaga ndi graduate ndi na revu ndi ngithie gicagi sijui nini mundu ni arona
athi gicagi ni agathekererwo uria ciari ake matecekete kumuthomithia no korwo farming ari kindu kiega woma university ukaingira ukathie ugafarm gwaku ega ku motivate oga make money oga thomithia ciana ciaku ona twagirwo ku move away from subsidy nini subsistence to the large scale. So in short, what am I trying to tell the government? Land policy ni kwenda irorwo tiete nie ndena kaeka atiru tukakofi kau ni gakundeithia haiwezi kunisaidia na nikwe tugire atiriri hindi ria ni kuria ndari na ni ndaugaga ni to legalize industrial hemp ona tissue ru turagura goro tondu katathi ga tissue karauma murimo tungihanda industrial hemp tuthondekage tissue cituri ona he undu guthie thi. We need to move more into manufacturing. Finally to diga daika ina irathira. Ni athira. Kogo dikareki. Second that. Lekia. 1965. Twegeteithio twi African Socialist. Twari 9 million. Kogo thirikari ni yuga atiriri ni nguheana mawira ni ngwika atia. Riu 2023 to 55 million. Thirikari ni menye tutirenda handout twina hinya wa kuruta wira ni tuhe conducive environment for business to thrive. Thank you. Nawe the second ithano kuga. Ni ngwira andu tuthi na mbere na kuruta mawira maria mangiturehera kindu gia kuria na tuthi na mbere na muturire na Friday tugicemanie kangi ma 29 Premier Peak na Woman Hope na andu atongoria othe amuranga ndamuhoya na gitio. Please to support you horocio tutigako tuli utetini. Thank you muno. Asante sana tumona Julia Shege, thank you muno makiria tumona Justina wa mai ni wega muno makiria na kamumera kau ni turiuka tugataririe wega ru tugatambure wega kabisa nigetha andu matigithukanie na bangi ni tondu gwe hau niho thina ukagira umothe mamenya itawo katani na githweri itawo katani itawo katani ni ndiga tucire na no atindika andu okay tondu wa mahinda rio ritietagirira muthamaki au niho tugukorwo tugigetirihera na nigetha nake no ni mwale wa ngethe mwoko wa Kiambu akorwo akiorera tutereve thiini wa ikerekanire twingira thiini wario na tauga ukwirite no turikiria umuthe ni rio igwaga ndie nogagia na irio icingi ni tondu ni njetagirira iria cia haha metha-ini. Okay, twambe tuikirie nigetha no ni akiorere mwaro ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku.